I do not fear death, for I've survived 9 attempts. I'm invisible. Aingĩ mamũĩ na wathani wa gĩthũri, njũragano cia kĩmumu na ciĩko ingĩ cia ũnyamũ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Ũganda thutha wa kũgarũra thirikari ya bũrũri ũcio mwaka-inĩ wa 1971, agĩkwĩrwo gũkorwo oragĩte makĩria ma andũ 500,000. Kaunti ya Nyĩrĩ, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamacimbi. Gũkũ nĩkuo kwarĩ gĩikaro kĩa Idi Amin Dada ihinda-inĩ rĩu agĩtungata rungu rwa mbirarũ cia Mũngeretha ikĩhũrana na Mau Mau, na nĩ gĩikaro kĩrĩa Idi Amin egwatĩire kuma kũrĩ arĩmi anene mwena ũcio. Nyũmba ĩno mũthũngũ ũrĩa wakũragia mboga nĩwe wakĩirwo, na mboga igĩkũrio rũĩ rũirũ na igĩkũrio itoga, mũthũngũ ũcio aumaga haha. Tukĩenda kũmenya ũrĩa Idi Amin akinyire mwena wa Kĩamacimbi. Idi Amin okire na thigari iria ciokaga nĩ ũndũ wa mbara ya Mau Mau, koguo arĩ roti-inĩ ya kerĩ ya mbara ya Mau Mau. Ndirango wa Macharia agatũtarĩria nĩ nyũmba yakirwo mwaka-inĩ wa 1948 na nginyagia ũmũthĩ no ĩhandĩte wega ona thengia ya gũkorwo ĩhũthĩkĩte nĩ athani matiganĩte ĩrĩ ta ceceni ya kũbangĩra haro. Influence ĩrĩa ndingiuga atĩ Idi Amin yarĩ nayo rĩ, kana ĩrĩa yarĩ ho rĩ, no ndimwĩrire mbara ĩrĩa nditũ mũno yarĩ ya Rũĩ Rũirũ, koguo arĩ ho. Na nĩho athũngũ moragĩirwo aingĩ mũno na thigari nyingĩ mũno, tondũ nĩ njũĩ wega mũthenya ũcio mbara ĩyo yarũagwo, ndarĩ kĩanda gĩkĩ, kana ndarĩithagia na haha kĩanda. Na ngĩrĩithia kĩanda rĩ, nĩ ndonaga thigari iria cioragĩtwo Rũĩ Rũirũ ciĩkĩrĩtwo kĩrori marĩ akuũ, igĩtwarwo kana ikĩrehwo haha. Nao athũngũ marehagwo marĩ Land Rover-inĩ igũrũ maikĩtio ta mĩtĩ. Gĩikaro gĩkĩ gĩa Kĩamacimbi nĩkuo Idi Amin na mbirarũ iria ingĩ ciaumaga. Ndirango agĩtarĩria atĩ Idi Amin anakorwo akĩnyita itemi mbara-inĩ imwe iria nene cianahanĩka. Idi Amin okĩte na batoni ya kerĩ ĩrĩa yarũithagia mbara gũkũ. Nĩ ngũririkana wega kũrĩ mbara ciarĩ kwa mbarĩ ya Kĩritũ, na mbara ĩyo Idi Amin arĩ ho. Nĩ ngũririkana ya Rũĩ Rũirũ, na nĩyo yarĩ nene mũno, na Idi Amin arĩ ho. Thengia Idi Amin na ũrũgamĩrĩri wa Mũngeretha, nyũmba ĩno yanakorwo ĩrĩ gĩikaro kĩa ũrũgamĩrĩri wa matũũra makĩria thutha wa mbara ya kũrũĩrĩra wĩyathi. Arĩ mũnene, nyũmba ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũmĩrwo nĩ anene othe makonainie na thigari icio iria ciokĩte hingo ĩyo, na igakorwo ĩgĩtũmĩrwo nĩ ma inspector othe arĩa mokaga Kĩamachimbi rĩrĩa yarĩ Kĩamachimbi police station. Ĩno rĩu nĩ gũcokerwo ĩracokerirwo rita rĩake. Ndirango agatarĩria atĩ harĩ we na aikari a Kĩamachimbi, gĩikaro gĩkĩ nĩ ithaga na harĩ bata kĩrũmbũiyo ta handũ njiaro irĩthomaga kumana na kũrĩ ho. Mũceri wa Kĩamachimbi kana mũndũ ũrĩa wothe ũngĩũka gũcera Kĩamachimbi rĩ, no nyende oke erorere mĩako ĩrĩa yarĩ ya tene tene mũno. Ta ũyũ ũrĩ haha thutha yakwa warĩ wa 1948. Koguo one mĩakĩre ũrĩa yarĩ ya hinya hingo ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ gĩikaro gĩkĩ no kĩrahũthĩka ta ũikaro wa maabitha amwe a borithi, nĩ amu ona gũtuĩka kĩrĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 60 no kĩhandĩte. Rĩrĩa mũndũ o wothe aingĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamacimbi, onaga tarĩ ceceni ya borithi o ta iria ingĩ. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ gĩikaro kĩa mũtongoria wa tene wa bũrũri wa Ũganda Idi Amin Dada agĩtungatĩra jeshi ya bũrũri wa Mũngeretha arĩ gĩkĩro-inĩ gĩa Kopro. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kĩamacimbi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.